Nĩkuo ngũgĩtaranaga. Ũmũthĩ watinda wabici. Ĩĩ, gwagĩkinya handũ ndakĩmera atĩrĩrĩ, rekei nyambe ngĩthiĩ. Ĩĩ, tukonana rũciũ nyambe ngatarane rĩera-inĩ. Ĩni. Nĩ ũndũ mwega, karibu sana. Asanti sana. Ũmũthĩ twĩ gũkũ na mũthoni na akũnjĩrĩte njetereire anti ũguo akinye. Nĩ ndamũigua mĩtambo-inĩ akĩaria, onani o ũguo anjĩharĩrĩirie rĩ, onani noguo ndĩmwĩharĩrĩirie. Bas, weka Ona mawe. ndĩharĩirie kũmũkĩra. Weka mawe. Karibu, auntie. Asanti sana. Ah, nĩ ũndũ mwega, karibu sana. No ambe tũririkanie harĩa tũra follow Aunty Trufena na ona mũndũ wauga watinda wabici. Ona mũndũ ũngĩenda rĩu gũgĩkora wabici rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakĩenda mũikare thĩ mwaranĩrie, mũgĩteithanie. Ii, ũrĩa angĩkũnyita. Okay, rĩu rĩ, nenda-inĩ rĩ, manũmĩrĩre Facebook, marĩtwa makwa ndĩĩtaga Aunty Trufena thĩinĩ wa Facebook, macoke mathiĩ TikTok, manũmĩrĩre onakuo kũu, namo marĩtwa ndĩĩtaga Aunty Trufena, o kũu kwerĩ nĩ thiaga live. Koguo nĩ wana wanũmĩrĩra nĩ tũrĩhotaga kwaria nawe mathaa maingĩ ona gũkĩra rĩrĩa ndĩ rĩera-inĩ. Na wabici yakwa ĩ thĩinĩ wa Buruburu Complex Building, na noho harĩ Cooperative Bank, koguo twĩ igũrũ wa Cooperative Bank. Na ningĩ ona thimũ ũngĩenda kũhũrĩra nĩ 0726 23 2917, 0726 23 2917. Angĩkorwo nĩ kĩũria ũroria, andĩka message arĩo, no angĩkorwo nĩ kũ book session rĩ, hũrĩra thimũ arĩo. Ĩĩ, na rĩu rĩ, hena atumia makoragwo Dandora matongoretio nĩ Wacikũ. Agathoko rĩu ta rĩu me andũ 7. Manjĩra reke ngwĩre Aunty Trufena ũtũgeithie tondũ tũraurĩrwo haha tũgĩgũthikĩrĩria. Wacikũ nĩ twamũgeithia mũno na mũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ĩĩ. Thank you mũno, karibu sana, Aunty Trufena. Asante. Ndĩreciria rĩu no tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ciũria-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokia iria tũkũhota kũringana na mahinda marĩa twĩ namo. Twambĩrĩrie na gĩkĩ kĩa mũirĩtu ũroria atĩrĩrĩ, Aunty Trufena arauga ena two boyfriends. Akauga moja ananipenda lakini hana pesa. Ũyũ ũngĩ namba tu rĩ, we ena mbeca. No akauga nake ũyũ wĩna mbeca rĩ, matharaũ rĩ, Nĩ maingĩ. Ai, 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 andĩkĩte matharaũ we. No akauga atĩrĩrĩ, we nĩendete ũyũ wĩna mbeca, nake ũyũ ũtarĩ mbeca rĩ, nĩonaga nĩamwendete. Rĩu arauga atĩrĩ, Aunty Trufena, help me understand this. Yes. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũcio harĩ andũ arĩa endete rĩ, nĩ ũyũ ũtarĩ na mbeca. Tondũ uga atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ wĩna mbeca rĩ, nĩ amuonagia matharaũ. Matharaũ maingĩ mũno. Koguo ũcio no mbeca amũheaga, no ndamũheaga gĩtĩo na ndamũheaga wendo. Nake ũyũ ũtarĩ na mbeca rĩ, ndamũheaga, nĩ amũheaga wendo na akamũhe gĩtĩo. Na nĩ ngwenda kwĩra airĩtu atĩrĩrĩ, atĩ to nginya rora mũndũ ũrĩa ũrakwenda, tondũ relationship rĩ, nĩ ũhoro wa wendo na mũndũ ũrĩa ũrakwenda. Ũngĩambĩrĩria kuga ĩhĩ reke njikare haha atĩ tondũ ndĩna mbeca, ena mbeca rĩ, icio no mbeca arĩkũheaga. Na ningĩ nĩ ngwenda kwĩra airĩtu atĩrĩrĩ, ndũkanarege mũndũ, kwanza ũngĩkorwo wĩ mũirĩtu mũnini rĩ, ndũkanarege mwanake mũnini atĩ tondũ ndarĩ na mbeca. Nĩ tondũ ona Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mũnini mũkĩa. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ mũnini rĩ, kĩrĩa kĩratũma age kũgĩa mbeca rĩ, nĩ atĩ nĩ tondũ nĩ mũnini. No hĩndĩ ĩrĩa arĩthiĩ ũguo one mbeca rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa arĩthiĩ ũguo o ũguo arĩthiĩ akũrĩte rĩ, noguo arĩona mbeca. Na mũndũrũme rĩ, ndaikaraga mũno Ngai atamũhete mbeca, tondũ mũndũrũme ambirwo, kana ombirwo e mũtongoria wa family. Koguo Ngai ndaikaraga mũno. Ndũngĩona mũndũrũme ũrahaca ihinda inene ũguo atarĩ mbeca. Na rĩu angĩkorwo wĩ mũirĩtu mũnini rĩ, ndũkarege mũirĩtu mũnini, ndũkarege mwanake mũnini atĩ tondũ ndarĩ na mbeca, tondũ mwanake ũcio nĩ agũkũhe wendo na acoke hĩndĩ ĩrĩa akona mbeca rĩ, no agakwenda. Kũrĩ marauga ĩhĩ, wona agĩa mbeca ndaranyenda. Aca, no nginya gũkorwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo waingĩrire relationship ĩyo nĩ wendo rĩ, mwambĩrĩrie kũrĩma mũrĩ o hamwe rĩ, ona agĩa rĩ, nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa rĩ, ndagagũtiga. Nĩ andũ anini mũno matigagwo, atĩ tondũ mũthuri nĩ agĩa mbeca. No ka percentage nene rĩ, nĩ arĩa marathiraibu nĩ ũndũ wa kwanjia handũ hanini. Koguo nĩ atigane na ũyũ wa mbeca, Tondũ no aramũruma. Matharaũ make. Na matharaũ, tondũ arĩrĩa mbeca ici akĩrĩraga maithori akĩgũraga ndawa cia ulcers na mĩrimũ ĩngĩ ya stress. Oe mwanake ũyũ mũnini na matige kũrega mwanake nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Ndagũikara mũno atarĩ na mbeca. Atĩ Ngai Mũndũrũme ndaikaraga mũno atarathimĩte mũndũrũme. Ngai ndaikaraga mũno atarathimĩte mũndũrũme, tondũ ombire mũndũrũme ahana ta mũtongoria wa bamĩrĩ. Koguo no ũyũ ũrona atarĩ mbeca na nĩ mwanake mũnini rĩ, ti mũkĩa, ti ngĩa. Ngai no athimĩire o hanini ũguo amũrathime. Na ingĩ nĩ mokaga rĩu makarigireti, makauga atĩrĩrĩ, kaba itangĩamũtigire tondũ nĩ atongi. Nĩ atongire. Nĩ atongire. Ĩĩ. Airĩtu anjiai o harĩa, tondũ ona mũirĩtu ũraigua agĩteng'erera mũndũ wĩna mbeca rĩ, onake ndarĩ nacio. Ũrauga mimi nataka mtu ana drive, na ndadrivaga. Atĩ anga niĩ ndĩrenda iPhone na ndarĩ nginya ona smartphone. Tiga gwĩtia kĩndũ ũtarĩ na ũtige kwĩmu very high. Mũthoni nĩ arakũrora Na ũru. Mũthoni, reke ngwĩre, nĩ ũkũndoranga ũmũthĩ nĩwe naniĩ. Niĩ ndĩ na kĩũria. Ngũria. Karĩ ũru gũkorwo wĩ over ambitious? Nĩ ũkorwo wĩ over ambitious na ũkorwo onawe wĩna kĩndũ gĩaku nĩ ũru mũno. Reke ngwĩre, mũirĩtu kugaga atĩrĩrĩ, na gũkũ mimi nataka, niĩ ndĩrenda mũndũrũme ũra drive, nake rĩ ona baithikiri ndarĩ. Caria wa kĩrathi gĩaku. Ũrathiĩ gũcaria ici nĩme, ũgĩcaria ici nĩme cia kĩ? Aya, ũcoke ũtinde ũkĩimwo ũkiugaga atĩ niĩ ndĩrenda gũkomborerwo nyũmba ngana gũkũ Kilimani, angana gũkũ Runda, atĩ ũrenda kũrutwo na kũrĩa ĩna kũrĩa itakwenda kũgweta tondũ ndikwenda kũhũrwo rĩ, ũrarutwo ona kũrĩa ndoro-inĩ. Karĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩhanĩka? Kaĩ mũndũrũme atuĩkire a source of income ĩ kana upgrade? Andũ nĩ manjanie na anake a rika rĩao o harĩa o harĩa baranginyo Ũguo moke mambatĩte. Mũndũ auga nĩ arenda ũra drive, na okorwo nĩ ũra drive. Ona okorwo nĩ ũra drive, rigi ĩhanane. Nĩ ũngĩkorwo available, you know, auntie, nĩ ta ũnjĩre atĩrĩrĩ, atĩ ndigetĩkĩre John, ũmenye nĩ adrive tũrĩ rika, no hena Kamau ndara drive no tũrĩ arika, na John nĩ eho. We nĩ ũra drive we? Ndira drive, no John eho na nĩ ara drive. Okorwo nĩ mwanake mũnini na nĩ arakwenda rĩ, na nĩ ara drive. Ĩĩ, na nĩ ara drive rĩ, nĩ sawa. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ aya maratinda magĩkĩranĩra mĩhaka na condition. We ndũrĩ ona ndururu, mũhuko waku wĩna ciringi 500, na ũracoka ũkauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndingĩtĩkĩra gũthiĩ date yake atandũmĩire 10,000. Hũthĩra macio 500, hau nĩho rigi yaku ĩrakinya. Rũĩ rũu rũracoka mũkaro by fire by force. Aya, nä tå thiä harä kä å ria kä ngä. And Trufena å nake is another lady, arauga, "Auntie, I'm 24 years old," na akauga ena mä aka 24 hakuna mwanaume ananichokozanga. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, thĩna ũngĩkorwo ũrĩ ki ena mĩaka 24 na gũtirĩ mwanake kana mũndũrũme ũmũcogothaga? Mũirĩtu rĩ, nĩ wa mĩaka 24 na ndarĩ araũrio nĩ mũndũ. Ah, hena anja igĩrĩ, na nĩ anja ya mbere ngwamba kuga njuge atĩrĩrĩ, a take time athiĩ amingo kana ambĩrĩrie kũmix na boy child na girl child me hamwe. Koguo no ambĩrĩrie rĩngĩ gũthiaga mĩcemanio ya youth ya kanitha, kana conferences, kana kũndũ kũretwo retreat, kana ona ma community service ta maya ũrona makĩanjio rĩngĩ nĩ andũ kana ngurubu. Ambĩrĩria kũmingo rĩ, nĩ akuona mũndũ. No angĩkorwo nĩ aramingo rĩ, erore thĩinĩ wake. Wa mbere aikare kĩndũ kĩũndũ angĩũrio, ndagagĩikare ta mũtumia atumihe ĩ atumihĩte ũguo atĩ ona ũkĩmũrora ũguo atĩ ona angĩkwĩra nĩ wa mĩaka 24 ndũngĩtĩkia tondũ nĩ atumihire. Aikare ta Aikare ta mũirĩtu. mĩaka yake. One aikare ta mĩaka yake, address ta mĩaka yake. You dress your age, ũcoke warie ta mĩaka yaku. You also talk your age, tondũ ta rĩu ta mũirĩtu wa mĩaka 24 rĩ, ũcio ti mũirĩtu rĩu kwĩ gĩkũyũ angĩaria ũigue nĩ arehe thimo, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ karĩ mũhenga ĩ nĩ gĩkũyũ kĩrĩa araria. Atukanie ũguo ceng'e iria iraria ũguo ĩ aiganĩre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, agĩikare o kĩũndũ angĩũrio. Mũirĩtu wa mĩaka 24 nĩ abataire gũikara na smiling face na agaikara eka Kaũndũ kega, e mũcangamũku, e mũkenu, atige gũikara ta mũndũ serious ũguo, ta mũndũ ũgwetereire kũgeithio arie ũru. Eh? Atige gũikara ta bodyguard ya mũnene. Ĩni, atĩ nĩ ta mũndũ ũrarangĩra, nĩ ta wĩ mũrangĩri, na ndũrĩ mũrangĩri, ona ndũrĩ warangĩra handũ. Rĩu koguo rĩ, aikare kaũndũ kega, ehumbe wega, aikare kĩũndũ angĩũrio, na agĩtige gũtuĩka serious. Na hoyo namba rĩ, aheane. Ĩĩ, nĩ aheane namba. Andũ nĩ maheane namba, tondũ wona wahe mũndũ namba rĩ, nĩ ũkũhota gũthura mũndũ mũru na mũndũ mwega. Na hĩndĩ ĩrĩa waheana namba rĩ, wona mwambĩrĩria discussion ĩyo rĩ, no rĩo ũkũhota kũmenya. No tondũ waga kũheana, ũriuga atĩ, "Ah, kaba ingĩmĩheanire." No niĩ ndĩrakiuga atĩ ũkĩheo mũndũ wakĩhĩtũka. To anybody. Nĩ to anybody, no mũndũ wakũria waigua hau anga mũndũ nĩ arakwĩra nĩ arakũbiru rĩ, heana namba, tondũ nĩ ũyũ waheana namba tiwe weheana. Koguo aikare kĩũndũ angĩũrio, no acoke amenye arĩ wa mĩaka 24 rĩ, harĩ ningĩ anja ya gatatũ, no akorwo wake ndakinyĩte, na waku angĩgĩkorwo ndakinyĩte rĩ, nĩwona ngoro ĩrĩaga kĩrĩa ĩkwenda. Koguo no agĩkorwo atĩrĩrĩ, wake ndakinyĩte, athiĩ ona mbere na gweterera, no akiumaumire, akiumaumire, onokorwo no mũirĩtu wĩ gĩcagi-inĩ rĩ, arĩkia gũtuĩra ng'ombe thara rĩ, agagĩthiĩ hau kambĩ atũmwo na agagĩka atĩ wega na Athiĩ andũ-inĩ. Athiĩ andũ-inĩ, na mũno mũno rĩ, agĩtige icera rĩnene rĩa atumia a rika na nyina, ĩ tondũ rĩu rĩ, arĩkĩonwo nĩ anake a rika rĩake kũ twakĩonekire, tondũ rĩu no gũgĩtindanĩra arĩtukanaga na atumia. Koguo nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ yuthi-inĩ. Ĩ, agerie kũmingo, metaga kũmingo. Kũmingo kana na gũtukana. Rika rĩake. Ĩ, na rika rĩake nĩ akuona mũndũ, ona nĩ arĩtũtũmĩra anja atwĩre nĩ aronire. Ah, good. Reke twambe tũke harĩ gĩkĩ kĩa ũyũ nĩ mwanake. Arauga, "Auntie, nĩ akoretwo agĩka masturbation for some time now." Na aroria atĩrĩrĩ, nĩ anoticĩte, nĩ ndĩrageria gũkĩendetie nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ ithatũ, no nĩ anoticĩte performance yake nĩ ĩthiĩte ĩgacenjia. Na rĩu aroria atĩrĩrĩ, "Could this affect me in future?" Guoka nĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, ũhoro ũcio na gĩthũngũ rĩ wĩtagwo masturbation, na gũkũ language ya Gen Z rĩ, marawĩta kunyonga. Nayo language ya ngoni rĩ, amĩtaga kũnyita mĩgwate kana gũtwara watho Kushika moko-inĩ. Sheria mkononi. Ĩĩ. Ĩĩ. Masturbation nĩ ĩkoragwo ĩ addiction o ta njohi kana ta ndawa. No rĩu nĩgetha wehere thĩinĩ wa masturbation rĩ, gĩtũmi kĩa mbere rĩ, abataire gũtiga watch pornography kana kuona mbica cia ũrathoni kana video. Wona atiga gũciwatch rĩ, nakuo nĩ akũnyihanyihia gĩko gĩkĩ kĩa masturbation. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, aingĩre thĩinĩ wa gallery yake, eherie mbica iria ciothe enacio atũmĩirwo kana acĩvĩte cia ũrathoni. The triggers. The triggers, tondũ icio rĩu aciona rĩ, nĩ arĩtuĩkaga triggered. Na rĩu ningĩ rĩ, acoke kuma hau rĩ, amenye ĩno nĩ tabia njũru, na ahote kwĩgirĩrĩria o ta ũrĩa mũndũ ahotaga kwĩgirĩrĩria tabia njũru. Ona wamenya atĩ ũndũ ũyũ ndĩrenda gwĩka nĩ ũkũndeithia rĩ, kana nĩ mwega, ũkaririkana nĩ tabia njũru na ndikwenda gwĩka atĩa. Kana nĩ mĩtugo mĩũru na ndigwĩtĩkĩra kũmĩthiĩ na mbere. Haya, maũndũ maya rĩ, nĩ njugaga kaingĩ atĩrĩrĩ, masturbation rĩ, ndĩkagwo nĩ mũndũ mũhũtu, ĩkagwo nĩ mũndũ wĩna energy biũ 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 biũ. Koguo no nginya acarie njĩra ya kũnina energy ĩno nĩgetha yehere, atigwo atarĩ nayo. Na ũndũ ũcio no ũrehererwo mũno na gwĩka exercises, na angĩkorwo hihi ũmenye gĩthaa kĩrĩa ũtuĩkaga triggered. Angĩkorwo ũtuĩkaga triggered kana ũiguaga nĩ ũkwenda gwĩka maũndũ macio ũgĩthiĩ gũkoma rĩ, ũgeka exercises, na to nginya ũthiĩ gym. O hau ũrĩ o hau gĩtanda-inĩ rĩ, ũgeka ma press up maku, ũkarũgarũga kũu, ũkarũgarũga nginya ũgathithina. Wona waingĩra gĩtanda rĩ, ũgũkoma, ũkome o ta mwana, ũgokĩra o kĩroko, tondũ energy ĩrĩa uma nayo nene rĩ, nĩ wamĩhũthĩra. Koguo ndũrĩ na kĩ, ndũrĩ na energy. Ũhoro ũcio wake arauga performance yake ĩ thĩ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arĩkia gĩko kĩu rĩ, mbegũ ciake rĩ, nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Koguo rĩ, sperm count yake rĩ, ĩgathiĩ ĩnyihanyihĩte, na nĩ ĩkoragwo ĩ dangerous mũno. Ningĩ he mũndũrũme kana he boy child nĩ ma-affectaga ona mũno mũno, ona makĩria. Koguo no nginya atige gĩko gĩkĩ na amenye atĩ ona ahikania ti atĩ nĩ gũtiga agatiga, ona nĩ kuongerera. Koguo wega nĩ agĩtige o ndagĩka ĩrĩkũ O thaa ici. Arũmĩrĩra points icio ndamũhe rĩ, nĩ agũtiga. Haya. Haha nakĩo gĩkĩ nakĩo no nĩ kĩngĩ ũyũ nake, this is a lady, arauga atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo akĩdate this guy, no akauga nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Akwĩra rauga matiganĩte na mĩaka 16. The man amũtigĩte na mĩaka 16. Na akauga nĩ makoretwo of late, nĩ makoretwo makĩrũa. Okay, ti mbara, no nĩ makoretwo na mathĩna, tondũ rĩu akauga atĩrĩrĩ, ũyũ the man ena exes erĩ. They have kids together from the two different women, na maikaraga makĩmũhũragĩra thimũ. Rĩu akauga, "I am sick and tired because we keep fighting over the exes and the kids." No akauga he's a good man, no rĩu ma exes, they always call nginya rĩrĩa me hamwe. Ĩĩ. Mũirĩtu nĩ ũguo, nĩ wa mĩaka igana hihi? Ĩ, auga ndauna no auga matiganĩte na 16 years with the man. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ndoririe atĩrĩrĩ, airĩtu aya marauma kũ? Airĩtu aya marathiĩ na nĩ airĩtu anini mũno, magathiĩ kũdate athuri akũrũ. Airĩtu aya rĩ, nĩkĩ kĩratũma makorwo matigĩte airĩtu anake a rika rĩao, makaflock kũrĩa kana magathiĩ na njĩra nene mũno kũrĩa kũrĩ athuri akũrũ, makaga gũkorwo na anake a rika rĩao? Na ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ ũthiĩte mũno, na nĩ ngwenda kwĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ, especially angĩkorwo wĩ wa below 25 na nĩ ũradate mũthuri mũkĩrĩtanĩtie nake kuma mĩaka 10, na mũthuri ũcio, ũndũ wa mbere ũrĩa angĩkorwo agĩka harĩ we no gũkũhĩngĩca mũtũrĩre-inĩ, tondũ mũthuri angĩkorwo nĩ aradate mũndũ mũnini kũmũkĩra na mĩaka 10 na rĩ, ũcio no nginya akorwo aradate mũndũ wa below mĩaka 25, na ũmenye arakuoya ti atĩ nĩ akwendete, arakuoya tondũ ndũkinyanĩirie ikĩro kana emotional capacity ya marriage. Rĩu koguo rĩ, he maũndũ maingĩ arĩkwĩraga ũgetĩkia nĩ ũndũ wa ũnyinyi na naivete yaku. Na nĩkĩo ũraigua mũirĩtu akiuga atĩrĩrĩ, tũtũraga tũthumbũranaga, ĩni tondũ matihanaine. Agĩcoka ningĩ, na nĩguo ndĩrenda kwĩra airĩtu, kwanza okorwo wĩ wa below 25, tiga kũdate athuri aya akũrũ, tondũ nĩ marakorwo na history nene mũno we ũtaramenya. Tondũ ta rĩu mũirĩtu ũyũ watũria kĩũria rĩ, arauga mũthuri ũcio wake rĩ, ena history ya ma exes. Ena ma exes merĩ. Ma exes na merĩ. Erĩ mena ciana hamwe. Yes, rĩu nĩwona nĩ ũndũ wa kũingĩra ũndũ ũyũ na kana ivĩtĩ karĩa kana ignorance ya harĩa atĩ nini ndendwo nĩ mũndũ wĩna mbeca, nĩ mũndũ wĩna indo rĩ, akĩrora mbeca, akĩaga kũrora history. Waga kũrora history hĩndĩ ĩrĩa ũradate rĩ, wona wahika rĩ, no ĩgakũhaunti, ĩgakumagĩrĩra ta ghost o mũthenya na ũtukũ. History rĩu nĩ ĩno, nĩ ya baby mamas acio rĩu kũratuĩka atĩ mekuo na mena ciana na nĩo maramwarĩria. Koguo rĩu ningĩ rĩ, tension nĩ ya attention rĩ, nĩ ya shift kuma harĩ we yathiĩ harĩ arĩa ma exes marĩa. Koguo gĩtĩ gĩaku we nĩ weherio, ũhana ta mwendwa. Koguo no nginya ũkorwo wĩ very careful angĩkorwo nĩ ũradate mũthuri mũkũrũ na njĩra nene gũgũkĩra, tondũ ena history ũtoĩ, na history ĩyo waga wamĩigino hĩndĩ ĩrĩa ũradate rĩ, ĩgakũhaunti hĩndĩ ĩrĩa ũkahika, na ĩgakũhaunti na njĩra nene, ĩgakumagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ĩĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa rĩu mũirĩtu ũyũ angĩka nĩ atĩrĩrĩ, icio rĩu nĩ red flag. Angĩkorwo ũradate mũndũ na ma exes make mena ciana no maramwarĩria rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, you are the next baby mama. Koguo rĩ, nĩ abange o rĩu tene. Na nĩ ngwenda kwĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ, wona wahirwo na ũcoke thoko rĩ, thiĩ ũcarie mwanake wa rika rĩaku, tondũ anake aya mehaha gĩtagatĩ-inĩ rĩ, kaĩ magũkĩhikĩra? Ĩ, magũgĩthiĩ kũ? Na ũmenye acio rĩu nĩ wega, tondũ ndarĩ na history nawe ndũrĩ na history. Koguo maingĩra kĩhiko-inĩ gĩgathiĩ na mbere, ũrĩa na history nene mũno, na history nginya atarĩ amenya nginya thaa ici. Koguo tondũ nĩ amenya matanahikania, nĩ ehere thĩinĩ wa relationship ĩyo, eherere mbabas. So relationship mũndũ agerie gũthakĩra within circle ya rika rĩake. Ĩ, sako ya rika rĩake, tondũ hena kĩũndũ kĩũndũ gĩkĩ airĩtu marateng'era mũno kũrĩ wa babas, makaigino past yao na makaigino history yao, magacoka magathiĩ magatecerwo kũu, atĩ ũgĩcoka kuma kĩhiko-inĩ kĩu nĩ ta kũrorora, nĩ ta ũretia security guard cikũrute kũu, nĩ ũrĩa gwakanire, nĩ ũrĩa kũhehire. Ĩni rĩu koguo rĩ, nĩ marore history, na mũndũ nĩ adate, date your age. There is nothing wrong with dating your age. Yeah, it is the biggest thing. Mwanake mũratigana na mĩaka 2 kana 5, ũguo nĩ wega. No ũyũ wa 10 na kĩndũ rĩ, ũrakĩhikĩra mũhenga. Arĩa ambaga gũkũhe tũ history. Arĩa ambaga hĩndĩ gũkũhe yao. tũ history, agwĩtage maitũ hau augage hĩndĩ ya emergency twarora na gũkũ maitũ. Ona ndũngĩ connect nĩ ng'ano cia marimũ. 11 ĩna ndagĩka 43. Reke twambe tũikĩrie hanini twĩna Aunty Truphena, nĩ tũracokereria gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Na no ndĩrakũririkania ũingĩre thĩinĩ wa Soko Murwa harĩa thimũ-inĩ yaku ũrahũra *292#. Ingĩra thĩinĩ wa thoko ĩno ya Soko Murwa, wĩgũrĩre fridge, wĩgũrĩre TV kana thimũ kana shopping voucher ona kana nduthi, indo nĩ nyingĩ. Waingĩra thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa *292#, mbeca ũkahũthĩra gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 60. Emajira, nĩ ngwĩrire kĩroto kĩu gĩaku gĩa gũthiĩ kũruta wĩra wa Dubai, wĩra wa security, wĩra wa taxi driver, wĩra wa nurses na mawĩra macio wĩriraga gũthiĩ kũruta Dubai kana Saudi Arabia. Emajira me haha nĩ ũndũ waku. Ingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwao rwa www.emajira.com, ũthondeke profile yaku na ũtuĩke matched na wĩra waku. Na ndakwĩra ndũrĩhaga ona kĩ nginyagia rĩrĩa ũrĩa wĩra ũcio waku ũkoneka. No ũmahũrĩre thimũ, namba ya thimũ nĩ 0709 488 881, na aya me rungu rwa Execugate na agency ĩno nĩ ĩhetwo marũa nĩ NEA. Modern Furniture Pacific Limited ĩno nĩ kambuni yũĩkaine mũno na kambuni ĩna ũmenyo mũnene. Gũkũ nĩ wendia wa furniture ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkũ nĩ wendagĩrio mĩthemba yothe ya sofa sets, marĩrĩ, coffee tables, dining tables na furniture mĩthemba yothe ya nyũmba kana wabici. Na rĩu ndeto njega ĩrĩ haha, rĩu Modern Furniture Pacific nĩ makũreheire department ya Pacific Mattresses. Gũkũ nĩ makũreheire mĩthemba tofauti ya high quality mattresses ta orthopedic and post-orthopedic mattresses, spring mattresses o ũndũ ũmwe na New Bell mattresses. Na oho magakwenderia duvet, hena duvet covers, bed sheets na pillows na bei njega. Ũka showroom itũ Kibo, Thika Super Highway thutha wa Nibs College, kana Skuta Nyeri Karatina Highway, kana ũtũhũrĩre thimũ 0748 486 829. Me skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bust makes me bust on the scene. Ah, like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko set, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko set, niko fine, niko best. Geithĩka wa Kevin. Ndĩ mwega biũ wa mũturi. Waru ici ciaku ciagĩrĩte ma karĩ kĩkĩ ũrahũthĩra? To ngũhanda wega ma na kũrĩmĩra wega. Maũndũ maya ma ũrĩmi rĩ, ũmenyagĩra kũ? Ko taiguĩte ciĩgiĩ Tupande mena bataraitha cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mbegũ ũhetũkie o hamwe na indo ingĩ cia ũrĩmi, na no mũthondeke gĩkundi kĩa andũ 5 ona makĩria mũkomberwo indo cia ũrĩmi. Ingĩmuona kũ na ingĩandĩkithia atĩa? Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande, nyitania na Mansaimo na Kata o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Introducing Airtel Smart Connect for home and office Wi-Fi. Unlimited data plans starting from 1,999 shillings. Yes, unlimited data for limitless you and faster speeds. Plus, free battery backup. Call 0733 100 500 or visit Airtel website today for home delivery. Offer available in all major towns across Kenya. Airtel, na bado tuna grow. Ũhoro wanyu ndoka kuga atĩrĩrĩ, watchman na takataka inyuĩ mũrĩrĩhaga, maĩ namo nĩ tuongerera, rent nĩ tarĩki 20 na gũtirĩ gũkĩria, na tũtikagiane na ndathiĩ. Ai. Ũcio landlord wanyu. Niĩ wa Kamau nĩ ndanoga nĩ gũkombora, ngaka gwakwa rĩ? Gwaka tu ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ, ũkangũhe ũhoro mwega. Username Properties manyitanĩire na Username Sacco mena kĩhonia gĩaku. Wĩna deposit ya 500,000 nĩ marakũhe kanya ga gwaka kũrĩa Imperial Gardens Kikuyu na wanjie gũikara gwaku. Oho marĩhi nĩ 39,000 o mweri kana na 1300 o mũthenya kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Ndũgakombore nyũmba rĩngĩ. Mahũrĩre thimũ nĩcio 0725 000 222 kana wandĩke kiugo mũciĩ kũrĩ 20321. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara tatu zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana hihi mũrutwo wa college na no wende gũthomera kothi cia kũgacĩrithia mĩeke yaku ya kuona wĩra, ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere highly marketable short courses, wone wĩra Kenya na nja wa Kenya. No ũthome kothi ta certified nurse assistant kana caregiver, computer packages, ICDM, graphics and design, pastry and bakery, sign language, photography, CCTV installation, videography, film production, mobile phone repair na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Thaa 11 na ndagĩka 49 tũkĩgangara. Njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Twĩna Aunty Truphena thĩinĩ wa studio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na Mũthoni wa Wanja. Mũthĩ akwĩhĩtĩire Aunty Truphena. Ĩtagwo taku. Ĩĩ, nake oka akwĩharĩirie. Anga nĩ tugaga no wega ona ateti mathomere oho. Ũkarekie kĩrĩa ciaku tene I work. Nĩ ndũgathomwo tene. Ndũgathomwo ĩ bahasha. Ũguo wa ũtukũ rĩ, ũcokagĩrio na harĩa wauma. Aya. Tũthiĩte wega. Thaa 11 na ndagĩka 50. Emajira ndakwĩra ũingĩre harĩa www.emajira.com ũthondeke profile yaku, tondũ angĩkorwo nĩ ũtũra wethaga wĩra wa gũthiĩ kũrĩa Dubai kana kũrĩa Dubai na Saudi Arabia, na angĩkorwo nĩ ũrahĩtũkirwo nĩ mweke ũrĩa ũrarĩ kuo Saturday, ndũkamake, ũkũingĩra www.emajira, thondeka profile yaku, na ndũrĩhaga ona kĩ nginyagia rĩrĩa wĩra ũcio waku ũkoneka. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no waranĩrie na Emajira kũhĩtũkĩra 0709 488 881. Tũgĩcokereria Aunty Truphena rĩ, Yes. tũcokererie na kĩũria gĩkĩ kĩngĩ kĩ haha. Ũyũ nĩ mwanake aroria atĩrĩrĩ, Aunty Truphena, makoretwo makĩdate na girlfriend yake for 8 months now. Na akauga atĩrĩrĩ, maũndũ matikoretwo me moru, no akauga thĩna tu umĩraga tondũ mũirĩtu ũyũ, arauga the girl has a kid, na nĩ magĩikaraga ũguo magakĩaria na ithe wa mwana. No akauga maita marĩa makoretwo na mũirĩtu physically together, ithe wa mwana ahũra thimũ rĩ, atĩ he kaũndũ mũirĩtu acenjagia na akona mũndũ nginya ũrĩa arecucanga thimũ-inĩ ta andũ aya matũirie kaũndũ. Rĩu akauga rĩu mathĩna mao mothe mambagĩrĩria hau. Ii. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, Aunty Truphena, help me ũrĩa mũndũ abatiĩ kũhandle situation ta ĩno mwĩna relationship. Rĩu rĩ, o ta ũrĩa ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, kwĩna ũndũ na ũndũ ũyũ andũ nĩ mabataire maũhĩmbĩrie mũno kana ma embrace na gĩthũngũ, ũhoro wa co-parenting. Tondũ rĩu rĩ, hena ũndũ ũrathiĩ umĩrĩte na nĩ ũreumĩria na njĩra nene mũno, ũndũ wa andũ kũingĩra kĩhiko-inĩ na ena mwana, na mwana ũcio rĩ, nĩ ararerwo nĩ ithe ũrĩa kana akarerwo nĩ nyina ũrĩa ũrĩa matahikanĩtie, na nĩyo ĩtagwo co-parenting. Na ndĩreciria kwĩna kĩũndũ kĩa outbreak kĩa kĩu, tondũ wa rĩrĩ, actually hĩndĩ ya nĩhiti ngwĩciria gũtirĩ hĩndĩ twagaga kĩũria kĩa of that nature. Ĩĩ, baby mama na baby baby mama, daddy. Baby daddy. Ĩĩ. Na anga nĩ outbreak ĩgĩte. Eni na rĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ mahĩmbĩrie co-parenting, na ũmenye atĩrĩrĩ, no ũndĩti mwendwa, na mwendwa ũcio rĩ, ena mwana, na ithe wa mwana ũcio kana nyina mwana ũcio rĩ, nĩ mararera mwana na ũyũ ũradate. Na andũ meherie kĩũtene kĩrĩa kĩarĩho atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo nĩ marakoparent rĩ, kana nĩ mararera mwana hamwe rĩ, nĩ monanaga kĩmwĩrĩ hamwe. Aca, ũndũ ũcio rĩu nĩ ũraga. Niĩ ndanacemania na andũ aingĩ, na nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ makauga atĩrĩrĩ, niĩ no mwana tũreraga na nĩ tũrĩ mĩhaka. Koguo rĩ, he mĩhaka itangĩenda akĩre. Ithuĩ twatua kwaria, twaragia ndeto cia kĩ? Cia mwana. Cia mwana. Koguo andũ metĩkĩre ũguo, wĩtĩkĩre no ũndĩti mũndũ na mũndũ ũcio ena mwana, na mwana ũcio rĩ, nĩ ararorwo nĩ ithe, kana nĩ ararĩhĩrwo upkeep nĩ ithe, na no ũramũdate. Koguo ũndũ ũyũ wa kuga atĩ niĩ wona ndakũhikia ndikenda kũigua ũhoro wa ithe wa mwana rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũndũ dangerous, tondũ ona igoti rĩa Kenya nĩ rĩtĩkĩrĩtie mũthuri ũcio angĩthiĩ, kana ithe wa mwana ũrĩa angĩthiĩ igoti-inĩ, nĩ akũheo right ya kuona mwana. Tondũ nĩ mwana wake. Tondũ nĩ mwana wake. Koguo ti kuga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nĩ twahikania nawe rĩ, ndikenda kũigua thimũ ya nyina mwana ũyũ kana ithe wa mwana ũyũ. Andũ mathiĩ metĩkĩrĩte ũcio rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa ũreyumĩria. It is the new normal. Koguo no nginya wĩtĩkĩre, na wĩtĩkĩre baby daddy kana baby mama wa mwendwa waku akorwo arĩ in the picture ya kũrera mwana ũcio, tondũ ũguo nĩguo rĩu kũrĩ, ũguo nĩguo maũndũ maikaire rĩu. Ũyũ ũrauga atĩ nĩ araigua ũru atĩ aigua ithe wa mwana akĩhũra thimũ rĩ, nĩ atige kũigua ũru, tondũ arahũra thimũ orie ũhoro wa mwana wake. Ningĩ rĩ, gwĩcuca gũkora arauga mũirĩtu ũyũ nĩ arecuca rĩ, no akorwo ndarecuca, nĩ atĩ nĩ ahũrĩrwo thimũ. Na ningĩ rĩ, conversation ĩyo nĩ ĩkoragwo rĩmwe ĩ very delicate, nĩ tondũ aroria ũhoro wa mwana na kĩ na kĩ, na rĩngĩ ona arecuca tondũ rĩrĩ nĩ arahũrĩrwo nĩ ithe wa mwana na mwĩnake ha haha. Andũ aya magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na discussion nene, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, ũkũrera mwana atĩa na ithe wa mwana na niĩ ndĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Otherwise andũ metĩkĩre ũguo, ũtige kwambĩrĩria kuga ĩhĩ atĩ ũkamekĩrĩra ikwazo. Igoti rĩgũthiĩ na rĩmũhe kĩrĩa watho atĩ no nginya marĩaragia, tondũ angĩkorwo nĩ mwana wĩ below 18 rĩ, akĩrĩ o nginya okorwo nĩ gũtwarwo atwarwo kũrĩ ithe, atwarwo nĩ nyina. Nĩ ũndũ ũroneka ta wĩ hinya, no no nginya andũ maũhĩmbĩrie. Koguo mũirĩtu ũyũ no makorwo matirĩ na ũndũ na baby daddy. Makorwo no kũrera mararera mwana. No kũrera mararera, na mwana reke arerwo nĩ aciari erĩ. Ĩĩ, tondũ agĩciarirwo no ũũ. He anga nĩ kĩũndũ kĩerũ gĩgĩũkĩte. Nĩ ĩtagwo new normal. Ĩĩ, nĩ new normal. Nĩ new normal. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, ũyũ nĩ mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ, and Trufena, boyfriend ya arauga boyfriend rĩ, mathiĩ date yao ya mbere, na arauga is almost 3 weeks ago. Kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ oya thimũ yake na ndacoketie message. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩathire ũru? Their first date, kuma hau ndoyaga thimũ, ndacokagia message, almost 3 weeks. Ĩĩ. Ndĩ kuona onire tiwe arenda. Akĩona ti tawe arenda, no ti atĩ mũirĩtu nĩ ena thĩna kana mũirĩtu nĩ njong'i. Nĩ rĩrĩ, dating nĩ interview, na rĩu rĩrĩa mũirĩtu mwanake ũyũ athire makĩonana date ya mbere rĩ, akĩona mũirĩtu ũyũ ti ũrĩa endaga, ndarĩ na qualities iria endaga rĩ, mũirĩtu akĩgwa interview. Ũngĩgakorwo nĩ ũrandĩti, wone wathiĩ date ya mbere kana ya kerĩ na mũtinacoka, ndũnacoka kwarĩrio rĩngĩ rĩ, nĩ interview ũragũire, nĩ interview ũragũire, ndũnahĩtũka harĩ mwanake ũrĩa kana mũirĩtu ũrĩa. No ti atĩ wĩ mũru, nĩ atĩrĩrĩ, tondũ interview mũndũ ũrĩa arendaga rĩ, ndũna match qualities icio. Koguo ũbataire o gũikara thoko nĩ ũrĩa ona ũngĩ ũrĩa ũrĩ match. Koguo nĩ atige kwĩmena kana kĩ. O, ndagecirie nĩwe ena thĩna. Ndarĩ na gathĩna, nĩ interview aragũire. Niĩ ndĩmeraga ma handũ ha gũtinda kĩrĩa. Wona wagwa interview, ndũkũhũrĩrwo thimũ rĩngĩ, ona ndĩti ĩyo ndũkamĩona rĩngĩ. Wagwa. Ĩĩ, wagwa nĩ wagwa. Wega. Atĩ nĩkĩ, Mũthoni? Hau no hega. Reke ngwĩre, Mũthoni, nĩ hega mũno handũ ha rĩrĩ ha ũrĩa ũramenya nĩ wagũire interview na gũtirĩ kũndũ mũratwarana, agacoka agakũigwo haha kwa haha, agakũgeithagia, agekaga atĩa, agekaga atĩa, nona nĩ aragũtera mathaa tondũ nĩ arakũiga parking. No ũyũ wa gũkirĩra rĩ, nĩ mwega. Rĩu we nĩ ũriugaga atĩ niĩ nĩ interview ndagũire, reke njikare thoko ĩ, njeterere kĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩ interview. Oh, mũndũ nĩ agũa interview kambuni ĩmwe, akahĩtũka kambuni ĩngĩ. Ĩĩ, na gũkũ wagwa rĩ. Matigagwĩta. Ĩĩ, ũcio rĩu nĩ wathira ũguo. Ũcio nĩ wathira. No kũrĩa wathiĩ interview wahĩtũka rĩ, nĩ ũiguaga magĩkwarĩria gĩthũngũ. HR agĩkwĩra ĩhĩ nĩ tũkenda. Gĩthũngũ kĩngĩ gĩkoragwo na ma HR. Rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ, haha ndĩna wĩra. Kũrĩa ũragũire ona gũtirĩ ona rĩu CV ciaku cigagwo kũ? CV ya mũirĩtu ũyũ ya dating rĩ, yaigirwo haraihu mũno. No nĩ agĩikare thoko, ndarĩ na ũru, nĩ mũirĩtu wa magegania. No interview aragũire ĩmwe. Aragũire ĩmwe, aikare thoko. Ĩĩ. Reke tũcokie gĩkĩ kĩmwe gĩa kũrĩkĩrĩria. Ũyũ nĩ mwanake arauga ndajoinire college tene ndaikarĩte. Arauga he just turned 20, no akauga atĩrĩrĩ, hena kairĩtu makoretwo magĩthoma nako and the girl has seriously fallen for the man. Mwanake ũyũ ũrakĩũria kĩũria, no akauga atĩ rĩu aroria atĩrĩrĩ, Auntie Trufena, at the age of 20, do you think I'm too young to start a relationship? Ĩĩ, 20? Ĩĩ. 20 nĩ andũ acio me cukuru. Arauga arauga nĩ hĩndĩ arajoinire college, ndaikarĩte. Ĩni rĩu rĩ, 20 rĩ, niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ below 25, ingĩra dating, no ndũkamĩtake so serious, ndũkamĩoe so serious. Ambĩrĩria dating ĩtarĩ serious, na nĩyo ya kũmingo ya kũmenya mũhĩrĩga ũyũ wa Sara na ũyũ wa Ibrahimu rĩ, gũthiaga atĩa, maragĩria atĩa ũguo. That is the mingling stage, na mũkorwo mũrĩ in talking stage mũno gũkĩra romantic stage. Mĩaka 20 rĩ, ndakoe mũirĩtu ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ so serious rĩ, tondũ rĩu rĩ, akĩrĩ o college, agĩtigĩtie kĩndũ rĩngĩ mĩaka 3 kana 2, acoke ningĩ ambĩrĩrie rĩngĩ gũcaria wĩra kana gwĩcaria kĩmbeca. Koguo ena mĩaka mĩingĩ mũno agĩgakinya gũtuĩka stable. Koguo angĩkorwo wĩ college kana wĩ university, ingĩra thĩinĩ wa relationship, na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, relationship ĩyo rĩ, mamĩhe only 10% of their time, nayo 90% rĩ, mahe kosi ĩrĩa marathoma, tondũ kosi nĩyo ĩna bata. Mangĩambĩrĩria kũhe percentage nyingĩ maũndũ ma wendo rĩ, gũthoma matithoma, marĩthiaga kũrora ibuku ũguo, ũkaigua mũndũ aririkana ũng'ania, ũkaigua mũndũ aririkana kũndũ tũrarĩ. Kĩongo gĩake rĩ, ariugaga ngoro yakwa ĩrĩ o Rĩmuru, na arĩ kĩrathi mwarimũ nĩ arathomithia haha. Koguo ndakamĩtake serious mũno, but it is a nĩ age njega mũno ya kũdate 20, but amĩhe only 10%, 90% ahe mathomo make, nĩgetha ndagakĩgwe kĩgeranio. Ndĩkamũoccupy mũno. Ndĩkamũoccupy mũno. Nĩ thinacara, mathaa maitũ nĩ mathira, reke tũhingĩre hau mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa andũ acio mathikĩrĩria. Wabici ya counseling ĩ thĩinĩ wa Buruburu Complex, o harĩa igũrũ wa Cooperative Bank. Nayo namba ya thimũ nĩ 0726 2329 17, 0726 23 2917. Nenda-inĩ, Facebook ndĩĩtaga Auntie Trufena, na TikTok ũnũmĩrĩre onakuo ndĩĩtaga o Auntie Trufena. Nĩ ngwenda kũgeithia atumia ndĩrarĩ kwarĩria harĩa Gĩthioro, o harĩa Komothai hau. Na mũtumia ũmwe na njĩra ngamũgweta rĩtwa, etagwo Wamica. Wamica na ngurubu yaku, nĩ ndamũgeithia mũno na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndĩmwarĩrie. Ngeithi cia director wa Finels Properties, etagwo Mr Isaac Buthia, nĩ akũndũmĩte ngeithi na njĩra ndĩmũgeithie mũno mũno. Twageithĩka. Ira tũratindire nake na kũrĩa Mũtaita, kũndũ tũrarĩ kũu tũrakĩendagĩria andũ mĩgũnda. Amũkĩrai ngeithi ciake. Twageithĩka sana. Tuonane next Wednesday, Ngai amũrathime. Thengiũ mũno, Auntie Trufena, asante. Thinacara ina ndagĩka 1, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturuma mũthenya wa ũmũthĩ. Cemanie rũciũ same time. Njĩtagwo board chair Gathaia Dennis, na tuma na Mũskuodi. Mũskuodi nĩ nginya ndagĩa confidence, njĩtagwo Mũthoni wa Wanja. Homoka. Is loading. Kata mansa hivyo. See you tomorrow. Kana gaka tarĩki 26 mwaka ũyũ kameme.